ndege nĩ njĩrĩga kũigua ũngĩ akĩnjũria mathabu rĩ na kĩndũ gwĩtwo gĩthũngũ rĩ thĩinĩ wa ũmbũri wa ndege rĩ ciũkanagĩrwo ha rĩu nĩ wega mũciari na mwarimũ makorwo makĩaranĩria na ciana ici kwa hakuhĩ nĩgetha makorwo magĩcithagathaga nĩgetha igĩthura mathomo marĩa igũkorwo igĩthura rĩ makorwo maringaine na cioneki ciacio na turerwo Itilana nĩ agakorwo na option ya gũkorwo agĩthura 7 schools for the first choice pathway nĩguo na nĩ twagĩrwo na thirikari gũkorwo kĩharĩrĩria wega na njĩra nene nĩ tondũ tugaga ũhoro wĩgiĩ generation ĩno nĩ kũbatara kũmenyerwo nĩgetha tũtikamĩte ĩno nĩ ĩrabatara kũbacĩrwo na njĩra nene mũno tondũ tũronire arĩa me mbere yao majenzi ũrĩa maragĩka ĩno ĩngĩ marũmĩrĩire nĩyo very delicate ũgathiĩ kũrũrwo mũno nĩguo nĩgetha tũgĩtige ndeto ĩno nĩ twamĩthirania wega na gĩthomo ciateithĩka na gĩthomo ti kũmate rĩu rĩ hena ndeto ĩngwendaga tũrore ĩno ya counties counties ignore SRC orders. Bro budget on rent for top officials. You know, matigũbuata mũtaratara wa SRC. Maregire. Ũguo niĩ ndakwandĩka wĩra ngũkũhe mũcara kũringana na ũrĩa ngwĩciria. Yes. Now ngũthiĩ kũringana na Salary and Remuneration Committee's advice. Nĩ ũhoro wĩkĩho. Ũngĩrora kwa Salary ya SRC ĩrĩa gũkorwo ĩkiuga rĩ. Nĩ ĩrĩa gũkorwo ĩkĩnengerana mũkana na kuga atĩ ndĩgũcoka kana governors matigacoka ũmbũrũro manyũmba. Manyũmba o county nĩ yakĩre governor gĩikaro. Akorwo na residence yake ya gũikaraga nĩgetha ũrĩa ũngĩ woka rĩ gũtirĩ nyũmba ĩngĩ arĩkoragwo akĩrĩhĩrwo arĩikaraga o nyũmba ĩyo ĩgĩakĩtwo okorwo nĩ ta kũrĩa gwitũ Naikuru yakwo nĩ nyũmba ya governor wa Naikuru ũrĩa woka no nyũmba ĩyo arĩkoragwo akĩhũthĩra na tukana na karatathi nĩ gatarĩirie wega mũno makĩria nginya mathogora marĩa manakĩhe nengeranwo ma mĩako ĩyo to gwaka mĩako twĩrage waka nyũmba ya bilioni 2 hena mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo nĩ SRC wa mĩako ĩyo ndĩrona handũ tweretwo atĩ the cost for these homes was capped at 45 million for the governor na million 40 kuri deputy governor na million 35 kuri mundu gwetwo speaker nigetha gwitigirira ati ni magĩikara mĩciĩ yao nĩ tondũ ũkoraga ũyũ akauma ũyũ ũngĩ ũkarĩa gũkomborwo kũrĩa arenda gũikara na mbeca icio ciothe ikoragwo cirĩ cia Wanjikũ na nĩkĩo SRC yaheanĩte mũtaratara na akauga atĩrĩrĩ gũgĩkinya June ĩhĩtũkĩte ya mwaka wa 2022 rĩ mĩako ĩyo yothe ĩbataire gũkorwo yakoretwo ĩrĩkĩte nĩ ũru mũno tũgĩkorwo makaunti tũtirakiuga ũhoro wa governor wa gatatũ thĩinĩ wa kaunti ici citũ agĩtuĩka atĩ kũrĩ andũ maraka nyũmba cia governor mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ngwĩciria hau hena maũndũ matarĩ ũtheri-inĩ actually manyũmba maingĩ marĩa makagĩrwo ma governor remain stalled or have not yet begin. Imagine. Kwa hiyo nginya matarĩ bambĩrĩria. Nĩguo na deadline yao yarĩ June 30th mwaka wa 2022. No nĩ tũbicata gũkombora nĩ twega we. Tũtũre kũrĩa Marsabit County. Assembly continue to pay a rental allowance to the speaker. Despite the expiration of the SRC deadline for leasing. It is actually a leasing deadline. No, turathi kule mwena wa kule Aramu tukerwa ati 3.5 million ni heanĩtwo nĩguo twakĩrwo governors residence no nĩ atĩ nginya thaa ici project iyo nĩ incomplete ona kware noguo kũringana na riboti yao ya mwaka wa 2023 2024 rĩ audit report ĩrĩa yaumire kũndũ kũu ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũciĩ wa governor ona thutha wa gũkorwo ũgaĩirwo mamirioni ma mbeca kaĩ no warĩ mwaka-inĩ hĩndĩ ĩyo audit ĩyo ĩgĩkwo Nĩ tukiuma na twereke ngwĩre ngĩ iria ngoretwo ngĩaria ũhoro wayo mũno. Na iria ngwĩraga nĩkĩo thaa icio ũtarĩ billionaire. Iko no endaga gũtuĩka billionaire rĩ. Ngethire wĩke watho. Ũngĩathomeire watho. Kata kana baiyanya harĩa kĩenda rĩ. The audit reveals millions wasted on unapproved legal fees in counties.
na tugakirwo ati county no ithiite na mbere kana thirikari cia matura no ithiite na mbere kuhuthira mamilioni ma mbeca na kiru kiretwa irregular hiring of external lawyers disregarding directive ya Attorney General. Na riu ri makikoragwo magikombora mawakiri kuma na nja na thiini wa county ni gukoragwo na mundu wetagwo county attorney na niwe ukoretwo niwe ufati gukorwo akihando macira macio na ngona ta kuria gwitu na Ikuru na ithuĩ turagwetwo handu ha tugakirwo atiriri tukoretwo tugikombora mawakiri kuma private firms cigakorwo magakorwo magi represent county executive thiini wa macira mao makirwo atiriri hau ni mathiete mugaro wa watho kuringana na gicunji kia watho kia 16 chapter 1 of the Office of the County Attorney Act 2020. Tari kukuria mwana wa Narok county ri kurerwo ati mahuthiria 365 million on legal fees. On legal fees. Na gugatuika ati ni makoretwo mabudgetete 337.4 ugo mako makihuthira makiria ma milioni ingi magana 30 iguru ya iria makoretwo mabudgetete no watho tu ati maciraga niki macira mama iki giko gigicirerwo uguo mawakiri ni mo makoretwo magitongia na county government cito na uhoro ucio ni wagire ni gukorwo kirivaswo reke county attorney akoragwo akendiu na watho wothe uraingira thiini wa county taru kore wathi Kilifi ukaigwa atiriri ni makorirwo make irregular 71.6 million to 6 private legal practitioners. 6 kaigwa atiriri wakiri umukai atari muigano no menye mena o to woiga account yes no anagiru atandatu ona kwagire riri oko ni office ya county attorney ri ndigikirwo mawakiri meri kana matatu makoragwo makirugamira maundu macio tondu aya magikinya o atandatu ri ona mundu heri kigina kiria arakorwo akiumeria nakio ri ni uhoro ungikorwo ukihinyiriria county cito muno ona kuri ungikorwo thiini wa Tana River ri ni kuratuika ona ni mahuthiria milioni 33.7 na maundu macio ma kiwatho kana legal fees ati ciari hiro to 4 legal firms so in 4 law firms cirakiriho inginya ciakina area ithiini ona wakiriho law igigitwo law firm kana office ya county attorney to law firm goko ni kuombeca ciuragira tondu ni gukiririkana riri goko anio itue kuriumaga goko wega niguo ngarikana he mundu wetagwo Labano Musudi no akuria gwitu na ikuni eriga kwandika petition kuri bunge nigetha counties cikorwo ikirwo uhoro wothe wigie watho ukoragwo ukirumbuyo ni office ya county attorney na hau getekaniria nake igana kwa igana niguo kwagirire tondu riu ri githe afisiende andu cio matire hago marakiriho riu turakihuthira mbeca taru ukaunti ya Nairobi thiti na kwarira cia Nairobi ya kaunti tondu guko ni giake guko kwehere guko ni gwakiririe njano mabilioni ma mbeca mararihagwo thiini wa legal firms no wacoka ukaigua kire citagwo atia pending bills ciongererekeire kuongerereka itirarihwo niguo no wacoka ukaigua mundu wothe ragaigua ni kwarihwo ta milioni magana maigana ona tuthisi ya kiria Daily Nation turerwo horo wigie hustlers suffer as big fish evade 7 billion taxes uguo aria ithua nini ithue hasura ni ithu turikoragwo tukirengwo magoti ni KRA no itanga cigakorwo ikieherera uhoro wa kuriha magoti wega muno no ngithikare tuthikana namba 8 ni ukuona ndeto eno ni tabrooketio na njira ndaya na kuria turakirwo uria makambuni manene maregete kuriha igoti na makaga ginya pay as you earn pay ona cio matikuriha na ici cia mabengi ni makiregete nginya gukiriha ici cietagwo ate ici ciretwo withholding tax ndirona okorwo ni kambuni ikuria iratuika ya Athi Waterworks Development Agency ni irakoretwo itekuriha 567.7 million in withholding tax si haha ni citabroketio wega muno makiria mako makecigweta haria tondu kuratuika kambuni yo ndagweta igwitwo Athi Waterworks Development Agency ni yagire gukorwo ikiriha withholding tax ya JV Achputan ni contract uria wahetwo wira wa ciringi cia kinya bilioni 3.6
agiaka project yetagwo Ithaga water project kuria thiini wa Murang'a County. Na twakirwo several state institutions sina mbeca cia gukorwo cindikinengera KRA wa billions of money iria cia gukorwo cia in form of taxes kwambĩrĩria 2010 twambĩrĩria maũndũ megiĩ devolved unit. Bezesi matikoretwo makiremetio na hanini. Ici tiko no Wanjikũ no hinyagirio ucio akoragwo mweri no aratindikwo gutindikwo nigetha arikorwo akiriha magoti make. No Itang'a andu anene no aigua mbeca iria twagweta haria ti mbeca igiri twakorwo tukigweta uhoro wa 3.6 billion. Mbeca ndungu no ithuĩ ici cia kĩrĩa okorwo icio matigũkorwo makiremit. Okorwo housing levy ũragũthwo wega takĩ. No ndeto no ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo onacio makambuni marĩa magĩgũkorwo magĩkĩrĩha. That is it. Getha tũkĩigana. Ya tũkĩigana nĩgetha tũgĩkuhanĩrĩria tondũ rĩ gap ĩyo yake nene hamakeria. Rĩu hena ndeto ĩngĩ haha andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthoma nayo. Nĩguo. Turerwo kila matatu crew jailed for life. Tũmĩtugo tũtũ mararĩ natuo twagũkoragwo makirekia andũ bara ũgatuĩka atĩ ndereba na makanga nĩ megũnyitanĩra makaruta mũndũ thĩinĩ wa ngari atĩ no tondũ wa mbeca citarĩ na kũrĩa irĩ magagĩkorwo makĩmũrekia thĩinĩ wa bara. Hena mũndũ ũrega gũkorwo akĩrekio thĩ nĩ tondũ wa ngucanio ya ciringi 30 atĩ akĩingĩra ngari we oĩ ararĩ cio matatũ ya Super Metro nĩ tondũ nĩho no nginya tondũ nĩho matereba matarakĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki na ikanga rĩake magatuĩka we akĩingĩra ngari oĩ ararĩ ciringi 50 no agĩkinya gwĩtio mbeca etagio ciringi 80 makĩhĩtanio nĩ ũndũ wa ciringi 30 na akĩminjwo nja akĩikio nja ngari ĩgĩthiaga tuĩka wa kũa na gũkua. Na haha nĩho tukauga ũhoro wĩgiĩ mũndũ Kĩmani. Tondu ciringi 30 muoyo wa mũndũ. Na niĩ haha ndĩrarora rĩrĩ andũ othe arĩa mararĩ ngari o hamwe na aya ndereba na ikanga rĩrĩ. Twambire na ndereba na ikanga nĩ metikire nĩ mona ciringi 30 no itume magũre ngari ĩngĩ. Mona muoyo wa mũndũ ũcio rĩ. Muoyo wa mũndũ. Na andũ arĩa mararĩ matatũ ĩyo niĩ ndĩrona matatũ ĩrarĩ njihũru. Tondũ actually gũtirĩ matatũ yumaga taũni ĩtarĩ njihũru. Ĩrĩa ĩihũrĩte andũ ki. Nao makirĩte ki. Nao marakirire ki makĩonagia mũndũ ũcio akĩrutũrwo gĩtĩ-inĩ. Ndikwĩhoka atĩ andũ aya nĩmangĩretereire ũhoro ũyũ ũkinye hau. Onakorwo matingĩramũrutĩire mbia rĩ mũgambo wao ũrarĩ na bata. Ũrarĩ mũiganu. Angĩrũgithia rũgamie ngari ĩno na ithuĩ tũkiume. That is it. Angĩkorwo mũrahĩtania ũndũ wa ciringi 30 ona ithuĩ citũ tũtigũkĩruta. Ngari ĩno nĩ rũgame tũcuke. Hatirĩ bata rĩrĩ ta rĩu ngĩthiĩ kũrĩa social media rĩ andũ othe mararia cia mũirĩtu ũyũ twaria ũhoro wake ũyũ kũrĩa Vietnam. Na nĩ muoyo wake tu tũracaĩra. Na oririkane na ngũhoya atĩrĩ Maina wa Kĩhumo tondũ nĩwekaga nĩ kũrehe ũhoro ũcio wa mũirĩtu ũcio. Thirikari itũ ya bũrũri wa Kenya rĩ nĩ ĩra encourage ayuthi aitũ tondũ no na 37 years akĩrĩte mũyuthi na mĩaka ĩrĩ tu marerwo mathi magethe mawĩra na nja. Na rĩu nĩ tuona mogwati marĩa marathiĩ gũkorwo nĩ andũ taya hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ mabũrũri ma nanja. Tondũ korwo ũhoro ũyũ ũramũgomera mũgomeire arĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩ hihi aciari yake arata nĩ mangĩgomanĩte na makorwo magĩetha suruhisho rĩa ũhoro ũyũ. Tũrĩkĩingataga yuthi itũ ĩthiĩ na kũu nja ĩgatuĩke ngombo cia mabũrũri mangĩ ngombo cia mawatho matoĩ nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno Maina wa Kĩhumo. Na nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩrĩrĩ reke mũndũ athiĩ tondũ nĩ arenda gũthiĩ no ti tondũ gũtirĩ na option ĩngĩ ndarĩ na choice. Tondũ ta rĩu nona rĩu tũgĩkorwo tũtirĩ na mĩeke ya mawĩra tondũ tuona thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation ũrĩa mawĩra marehete thĩna makunderete gũkundera absorption rate ya hau kabere yarĩ 4.9 rĩu nĩ yatiricũka yathio 4.4 na gap yo rona ya 0.5 nĩ gap nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ya andũ. Na rĩngĩ ũgakora atĩrĩrĩ mĩtũrĩre nĩ yagĩa goro okorwo nĩ tuona ũhoro wa SHA na cicio no ndĩrakena rũgano rũkũheanĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenya University Teaching Research and Referral Hospital karugano kau gukonete thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily gekugaga kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkorwo magĩka kidney transplant. Mũndũ ndarĩbatara gũkorwo agĩthiĩ India ũngĩrora karatathi ka namba igĩrĩ nginya Kenyatta ti rifaro Kenyatta actually ni Kenyatta University Teaching Research and Referral Hospital niko kwina ndagĩtarĩ uretwo niwe Chief Executive etwo Zainab Gura
agakorwo akiuga mena mutaratara mweru na nĩ mathagathagĩte gũkorwo makĩanjĩrĩria ũndũ ũtarĩ wekĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ nĩ megũkorwo magĩka kidney transplant. Arakoretwo akĩaria maũndũ macio hĩndĩ ĩrĩa twakoretwo tũgĩkũngũĩra mũthenya wa higo thĩinĩ wa thĩ yothe nĩguo Kidney World Day, na arakorwo akiuga me tayari already nĩ mena mũndũ ũgũkorwo akĩheana higo na he mũndũ ũgũkorwo akĩamũkĩra higo. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩtangathĩrwo ũrĩa megũkorwo magĩ-succeed na ũhoro ũyũ, na nĩ ũhoro ũgũkorwo wĩ mwega mũno, na korwo mbeca citũ ihũthĩkaga na njĩra ya maũndũ ta maya rĩ, tugakorwo tũkĩona na wakĩkorwo mbeca cia SHA na maũndũ ta maya nĩ makorwo magĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Atĩ tũtirĩbatara gũkorwo tũgĩka maharambĩ thaa ciothe, tũgakorwo tũkĩhaicia arwaru aitũ ndege mathiĩte na kũrĩa India na magatuĩka gũthondekwo. Korwo mbeca citũ no ikorwo ikiruta maũndũ ta maya, gũtirĩ mũndũ ũngĩkoragwo akĩraramĩka. Nĩguo actually andũ moneke mbeca ciao nĩ iramateithia na iraruta wĩra ũragĩrĩire, na nĩngwenda gũgũcokia hau karatathi ka namba ĩmwe ngathĩti ĩyo ya People Daily. Tũcoke People Daily mũndũ ũgwĩtwo Simon nĩwe director witũ. Hena ndeto ĩngĩ tutangĩthiĩ ũguo tutamĩgwetete ya macani. 1.3 billion tea export stuck at port due to Sudan ban. Na nĩ ndeto ndĩrona ĩtambũrũkĩtio mũno karatathi ga 17 igũrũ rĩgiĩ arĩmi a macani mahota gũkorwo magĩkora haceke thutha wa Sudan nĩ tũragucania nao nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrekorwo tũgĩka. Nĩ ũkũririkana thikũ nini hĩtũku ti maũndũ mũtangĩrahotire kweherera tondũ rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgĩtire gĩtoi kĩũĩkaine kuma mwena ũcio wa Sudan mũgatuĩka ona nĩ kĩragomana gĩtiragomana na Maina wa Kĩhumo kana Kĩmani wa Kĩmani, acio na gĩtiragomana na MP kana governor kana MCA, kĩragomana na ũrĩa ũratongoria bũrũri wa Kenya, na ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩrehe ngũĩ na mũgucanio mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũcio, na tũgatuĩka atĩrĩrĩ indo iria tũrĩendagia kũu rĩu rĩ nĩ mũgwetha gwa gũtwara. Tondũ nĩ mararagire ũhoro wĩgiĩ, nĩ marũgamĩtie ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya macani kana ũgũri wa macani maitũ, na nĩkĩo raigua tũkĩrwo rĩu twĩhaceke kana arĩmi a macani mahota gũkorwo magĩkora haceke nĩ tondũ rĩu thirikari ya Sudan nĩ ĩkĩte kĩndũ kĩretwo total ban of Kenyan goods thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Southern Sudan. Nĩ tondũ kũringana gĩkundi kĩrĩa kĩa RSF, Parliamentary Rapid Support Forces, RSF, kĩrĩa kĩragũkorwo gĩgĩũka gũkũ bũrũri mũkĩhũra rũhĩ mũno, mũkamũnyita ũgeni mũkamũgarĩra mũgeka mũtune na mũkamwĩra ona thiĩ wĩke mũcemanio thĩinĩ wa KICC nĩgetha ona wenda gũthondeka thirikari ĩngĩ no ũthondekere gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ. Ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩte maũndũ ta macio. Kũratuĩka kiumia kĩhĩtũku rĩ mĩhuko 82,800 ya mũigana wa ciringi 1.3 billion cia macani nĩ ati irakomete kũrĩa mwena wa Mambatha cietereire clearance kana ikorwo ikĩhĩtũkio cigĩthiĩ thoko ya kũrĩa mwena wa Sudan. Ũguo nĩ hathara ĩhana ateo harĩ mũrĩmi ũrĩa wetereire gũkorwo akĩgunĩka na ũhoro wa macani. Nĩ tũĩ wega kũrĩa macani makoragwo makĩrĩmwo, nĩ tũĩ nĩ amarĩmaga, nĩ tũĩ nĩ akuma mwena ũrĩkũ wa bũrũri, na ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkiuga biacara cia arĩmi a macani nĩ irahotomio rĩ, ĩno to njĩra ĩngĩ ya gũkĩmahotomia na gũkĩmaima ciringi thĩinĩ wa mĩhuko yao. Na tũmenya twĩrwo atĩ Sudan nĩ one of Kenya's top 5 tea export. Top 5. Ugo harĩ mabũrũri marĩa makoragwo makĩoya macani maitũ, Sudan nĩ ĩmwe harĩ iria ithano cia bata mũno na cia igũrũ mũno ikoragwo igĩtũkuĩra macani. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ikĩregete kuoya tũrĩ matwaraga kũ? Nĩ tondũ no ĩritũhe mũno, nĩ ũhoro ũngĩritũhe, nĩ tondũ Sudan ĩgĩtua kũritaria ĩtirĩ ĩkũhutia indo iria mũramende, na nĩ ũru mũno, nĩ ũru mũno. Na ngwĩciria nĩ ndeto thirikari na agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩonwo kabere, nĩ tugaga kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia, nĩ kwagĩrĩire tondũ rĩrĩ rĩu okorwo nĩ maũndũ maya moka mothe nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩamũkĩra mũgeni. Imagine mũndũ tũngĩugire nĩ aikarire kũu, tũngĩugire aikare handũ ha tũkorwo tũgĩte 1.3 billion. Na imagine Maina wa Kĩhumo no tũrauga tũtirĩ na mbeca, tũgakorwo tũkiuga atĩ nĩ tũgũcoka mĩhuko ya Kenya tũmetie mbeca ingĩ zaidi, especially cia gũkorwo igĩthondeka barabara citũ, icio nĩ cukuru citũ, arutwo nĩ maremirwo nĩ gũthoma nĩ ũndũ wa gũkorwo capitation ndĩrĩ ĩrakinya macukuru-inĩ, ĩrĩ ĩrakinya kuo ti njiganu, icio nĩ university funding models.
arutwo meritwo by Friday nĩ megũkorwo makinagio higher education loans board ndaugire mero ciaga gũkorwo ikinyĩte rĩ he namba manengerirwo mahũre ndiũrĩa gũthiĩte ũhoro ũcio nĩ mũritũ nĩ ũhoro ũtaramenyeka ũrĩa ũtariĩ no nĩ tũgũkĩhoka nĩ megũgĩthiĩ gũthoma tũkĩhoke guo tondũ mangĩanjia nĩ ũhoro wa mĩrũrũngano ya ciana cia university ndĩũkaga wega ũguo bũrũri-inĩ tondũ yo nawe ĩkoragwo ĩhana thirikari ĩngĩ rĩu rĩ tũcoke tũthika namba 14 tũrĩ people day rĩu nĩguo kurari na fia gũtirĩ na ndawa cia ARV cia kũigana ona mĩbira no andũ makĩhũthagĩra kũratuĩka nayo rĩ ũhoro ũcio wĩ karatathi ka namba 14 no nĩ maratharirie marakorirwo makiuga atĩ the government assured that there are enough ARVs and condoms thirikari irakorirwo ikiuga gũtirĩ guoya ũcio mũratinda mũgĩkiuga nĩ tondũ kũratuĩka kwĩna ndawa cia kũigana na mĩbira gũtirĩ na shortage ona ĩmwe kũratuĩka atĩrĩrĩ okay ndiye kana boda ke okay no ti kwandĩkwo niguo ciandĩkĩtwo kwĩna 1.6 million pieces of male condoms ũguo ndaiguĩte makiuga atĩ we are following the rule they were following the rule because gutirari riu ni magitiga kwiyugithia ati me follow the rule mundu athie nengere mibira ya ukihura ndagoka gutwira aca ni onire ugwati ndu wa gwithambira atari ku swimming costume ugakwigita tiguo niguo ota gwithie gwithambira utari ku swimming costume ugicemanie na mamba na tugunyo twi mai-ini kana thambara ndigani withambara we kana thambara niguo njuga kwa sene ya imithia iri nimenya ka umahande toyo to ni ndi ndamitahia ho thambara ungimenyera guthia maguru matherire njuga ni ingiraga mwiri twicagi-ini ni twikira gambut kuria twathia kundu kwi mai niguo ko gwitu heka rwi twataha mai geto gathambara ona riu geto gathambara koguo gakona thambara ni kari thambara na ni njiru thambara iko si njiru niguo riu tukiuga ona marethambira kundu kwina thambara ni mahuthire gambuti makigite tondu twakirwo atiriri kwina gambuti 1.6 million of male condoms na no wega hena undu ungi uno tungiuga na ni ndirari nake hani tondu waguo ni tondu wa kwaga okorwo ni tada okaigwa kwina short taru turigio horo ige bũrũri wa Kenya ndakwire ni among the turi-inĩ ndiũ kana nĩ gatatũ kana nĩ mũgwanja mabũrũri marĩa makoretwo matongorete harĩ mũrimũ wa mũkingo nĩguo na ũguo wagi wa ndawa ici cia ARVs nĩ ũgwati mũnene mũno na nĩ ũkũririkana atĩrĩrĩ ndawa ici mũno tũrehokaga mũno tũkorwo tũgĩteithĩrĩrio nĩ USAID na nĩ maraugire USAID marakorirwo makĩrũgamia ũteithio wao harĩ bũrũri wa Kenya no harĩ ũndũ ũmwe ndĩreũria Maina wa Kĩhumo tondũ andũ arĩa marwarĩte mena mũrimũ ũkĩmĩru wa mũkingo nĩ andũ makinywo mirioni na kĩndũ-rĩ tungihota atia kuneana miturire ya andu a bũrũri witũ wa Kenya ikorwo ĩ moko-inĩ ma mũgeni mĩaka ĩyo yothe kuma hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũkĩmĩru wa mũkingo wokire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ ithuĩ enyewe tondũ tũrĩ na andũ marathoma twĩ na andũ mareka research twĩ na andũ mararugũria ũhoro wa vaccines na maũndũ marĩa mangĩ nĩ kũrikana ũhoro wa Paulo Mega na arĩa angĩ kaĩ nĩkĩ tũgũkorwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ miaka ĩyo yothe miaka kaheri no turehoka ati tukorwo tugiteithĩrĩrio ni USAID no wega twĩhote na maũndũ mangĩ tũtagũkorwo tugiteithĩrĩrio no matũhũre njeki na kũhũrwo njeki nĩ kuga atĩrĩrĩ no gĩa kũndeithia nĩ ngwĩka ũndũ ũcio nĩguo tondũ tarĩu no ngorwo nĩ nguĩte kĩmũrigo gĩa thara ndũ ĩrakora gwitũ nĩ gwa gũtuĩra ithuĩ tũtiaga kũrĩithia nĩ gũtuĩra mahuti mũgũnda no ũke ũndeithie kĩmũrigo kĩu no nĩ atĩrĩrĩ no ũtangĩandeithia rĩ no ahũmũra no andeithia kabisa no nĩ atĩ kĩmũrigo kĩu ngwĩigĩrĩire nĩ ingĩakinya mũciĩ kabisa koguo nĩ wega twĩkuĩre na twĩhote tukorwo tũkĩhota gũkua mĩrigo ĩno tũrathiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩtwo gatheti-inĩ citũ twetereire ndereti ya mũndũ ũgwĩtwo former deputy president ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Karen makĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Gatonyo wa Bogwamen na nĩ ndagĩka itarĩ coho tũgũkorwo tũkĩhiũka mwena ũcio na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩigua ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũkĩgariũra ona thiri iria tũikĩiagĩrwo cia thirikari ũrĩa maũndũ magĩtariĩ rĩngĩ nĩ tũragĩtanya he kaũndũ former deputy president agũkorwo agĩkĩanĩrĩra ũmũthĩ
na tugithina mbere no gaguririkania nego kunengereria mbeca tukinyikire ithariri na ni njira huthu muno makiria urabatara kwa thimo yaku itengera kure kwa thimo-ini yaku hinya star na 317 hash star 317 hash wikire katikati ka ciringi 70 na ngiri amwe ugucagura box imwe ari cio ithathatu na nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira mbeca o box na bio tore ndakwira na no ihotanire nginya ngiri 500 ni star 317 hash katikati ka ciringi 70 na ngiri imwe urabatara gucagura box imwe hari cio ithathatu na nigetha ukorwo gikihotanira mbeca singege kinyangiri 500 atamerithitie ngwiraga ndakiria tiga gukihanda karatathi roka utuma mundu wetwo kimanika namba 14 haria kianda ndo riu nao mwena wana kuria githi na kiria kuria Transmara na Transmara marabie ni maraikanitie ciara mai ni marakoretwo makigucaniria migui ndikiwe kiria maroranagia tondu tiria mbere andu acio gukorwo makiugitana no riu nindirona mbica ya mutongoria uria we minister wa internal security tuwe Murkomen Kipchumba akiri haria na uhoro ucio ugakorwo ukeririo makiria akarwa akiuga muthenya wa Juma ihitukite ni akorirwo agicera mwena ucio na ikorwo akiuga no nginya mambatirie kana mongerere ugitiri nigetha communities icio ikoretwo ikigucania kuria muhaka wa Kisii na Transmara oro cio ukorwo ukihorerio ndio andu moranagia kimaina wa kihumo na andu magio guko makimenya ati murigania waku niwe murata waku niwe mute no ngigukwamura na okay bara ici imwe ni cingihaga ni tondu wa ateti niguo na tugukorwo tugikihoka maundu ta mama tugukorwo makigia na meri niguo nigetha tuikaranie uria kwagirire former governor hakuria Nyandarua ri tuwe tata waitha kamwangi ndetha waitha kamwangi nikieka that's delay ni agakorwo agituirwo mena umwe wa ale makurithanagia na kewira kuria thini wa county iyo ni Nyandarua ile tiguo ni ale first governor no ale first governor kuria Nyandarua etagwo Daniel Waithaka wa Mwangi ni uratuika ni maugumirie na mbeca marihire na njira etagiriire gwi kambuni imwe ya kuria Israel ate ya Israeli ciringi milioni 50 na kaisi cia thaka ni kumaria ici ni kumaria no ni hindiria andu mekite ungumania maratacokerio makinyari nione muru wa maitu kana mwari wa maituri ni nguga reke magatacokerio makinya mawatho tondu bururi uyu witu ndungiri hari uri tutinda tukigananio na Singapore tungiri haraihu muno tigani andu matwikire wira wao ni kuoya mbeca cia bururi magathi kuiga kwao micii metongagie wenyewe nginya gukaga cash circulation thiini wa bururi na na andu magikuwa makirumira nginya mitaratareri yagirire ni kuratuika kando na Waithaka wa Mwangire ni kuratuika igoti ni riarekereirie andu angi 5 makoretwo makikuruhanio no horo ucio ni undu wa wagi wa wira wa kuigana na ungumania toyo niguo tukwenda andu makorwo makihurana naguo tondu taru kuria thini wa karatathi tuco karatathi kana barire kana bacigana gaka karatathi kana namba 4 is it 4 yeah 5 karatathi kana namba 5 karatathi kana namba 5 ka people daily audit another payment of staff outside payroll in Siaya kuria Siaya ndravata gukorwo ni rutaga wira kuria kwa James Orengo ndravata gukorwo ni rutaga wira na niguo kuratuikaga ati no kirutaga wira wega muno kumbe Google nicio itongoretie uhoro kuria thiini wa Siaya county na tuko tukienda reke tobe tuthie kuria Emmanuel Kellen tunegere kiengei alright thie na mbere na tukorwo twikimenya director ma ukorwo makiri na deputy president former Rigathi wa Gachagua imwe kwa imwe ucio kiengei tukorwo tugicokia mwaro mwana ucio